Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Meharĩria mothe ma ithurano nini Kandara, Elgeyo Marakwet na Garissa Township kwĩnĩkĩrĩra. Thirikari gũthomithia anyiti itemi mũtaratara wa kwandĩkithia arĩmi nĩguo kũgunĩka na bataraitha ya thogora wa thĩ. Aikari a Salama Laikipia kũrũrũngana magĩtetia ũhakuku wa ũgitĩri. Wega nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Maya nĩ mohoro ma Inoro thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kenyanjui. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ President William Ruto ena gĩikaro na andĩki a mohoro kuma ceceni itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa egũkorwo akĩaranĩria nao na gũkorwo akĩmera ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ kana ciĩranĩro cia thirikari yake kũrĩ mũingĩ. Na nĩ njũĩ andĩki a mohoro nĩ mekinyĩtie kũrĩa State House na nĩ gweterera metereire. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũcio wa thingira wa iregi. Mbica ĩyo ũrona hau nĩ andĩki a mohoro magĩeterera President William Ruto akorwo agĩikara thĩ nĩgetha manjĩrĩrie ndereti ĩyo. No ningĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũu ndagĩka itarĩ nini, no mbere ya tũthiĩte mwena ũcio wa thingira wa iregi twambĩrĩrie na mohoro maitũ kũrĩa meharĩria mothe ma gĩthurano kĩnini gĩa Kandara, Murang'a, Garissa Township na Elgeyo Marakwet nĩ marĩkĩtie. Maabithaa a ABC oro hamwe na honge cia ũgitĩri igĩtarĩria kũiganĩra namo. Mĩrango ya gũcuka mĩtĩ ĩkahingũrĩrwo aikia a kura kuma thinacara cia rũcinĩ na ĩgacoka kũhingwo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, ĩndĩ arĩa othe magakorwo raini-inĩ mathaa mau matigakorwo makĩgirio gũthurana. Victor Kinuthia nĩ aratarĩria. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũthĩ wa rũciũ aikia kura 105,148 matanyĩtwo gũkeyumĩria gũtuithania nganja gatagatĩ-inĩ ka hũranĩri 8 arĩa maramereria mata gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kandara kĩrĩa gĩatigirwo theri thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kandara Alice Wahome kwamũrwo ta minista wa maĩ. Kũringana na abithaa mũnene wa ABC ũrĩa ũrũgamĩrĩire ithurano ici cia Kandara Lina Kilonzi, meharĩria mothe rĩu nĩ marĩku na kũrĩ na ceceni 197 cia gũikĩria kura. Tumejitayarisha vizuri kwa sababu material zote ziko hapa. Tuko na wale wanaenda polling stations, POs and DPOs wa kutosha. Tuko na police officers wa kutosha 394, that is 2 per polling station. Kwa hivyo kila kitu iko tayari. Wapiga kura wote wa Kandara ni 105,148. Thinacara cia rũcinĩ nĩguo ceceni ciothe cikahingũrwo na kũhingwo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, mũingĩ ũkĩũrio mũndũ aikia kura akainũka gweterera maumĩrĩra. Candidates, voters and aspirants tunataka kuambia kwamba tunataka kuhakikishia kwamba uchaguzi utakuwa wa huru na wa haki. Polling stations zitafunguliwa saa 12 kamili asubuhi na watafunga saa 11 kamili asubuhi jioni. Lakini kama kutakuwa na watu watakuwa kwa laini, watawaruhusu wapige kura kama watakuwa wamefika kabla saa 11. Kũringana na kamanda wa borithi Murang'a Ali Nuno, maabithaa borithi marĩ cemba kũiga ũgitĩri na maabithaa 394 nĩo matũmĩtwo gũkũ. Tuko na 394 officers in the 197 polling stations. So we have 2 armed officers, 2 armed officers per polling station. We have 20 at the talent center. And this time round we have arranged in such a way that will have an officer in charge of every polling center. Kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet onakuo maũndũ mothe nĩ marĩku na mũingĩ ũgathura seneta wao rũciũ. Abithaa wa ABC gũkũ mjini tena kiuga ceceni cia gũikia kura nĩ 554. Ongereire kuga ona thengia wa mbura nene ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkaringana rũciũ o nĩ meharĩirie na ceceni cia gũikĩria kura ikahingũrwo thinacara cia rũcinĩ. Maũndũ no ta maya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Garissa Township na mũingĩ wetereire na mĩto gwĩthurĩra atongoria arĩa marenda. Inshallah tunatarajia kwamba kesho saa 12 vituo vyote 103 zitakuwa zimefunguliwa ili wananchi wale wapiga kura waweze kujitokeza na kupiga kura zao vile inavyotakiwa. Sisi tumejiandaa vilivyo kama tume. Vile mnavyoona tumepata vifaa vyote ambavyo tulikuwa tunahitaji. Tumepata pia personnel ambao tulikuwa tunahitaji wote na tumeweza kuandaa kwa hii chaguzi. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Thirikari nĩ yanjĩrĩirie gũthomithia anini a makomishona a kaunti ũrĩa mekwandĩkithia arĩmi matũũra-inĩ mũtaratara-inĩ ũrĩa thirikari ĩbangĩte kũhũthĩrwo gũkinyĩria arĩmi bataraitha kĩmera kĩa mahanda gĩkĩanjĩrĩria mwaka ũyũ. Wandĩkithia ũyũ ũrĩa thirikari yugĩte nĩ ũgũteithĩrĩria kweheria mabroka mũbango-inĩ wa gũkinyĩria arĩmi bataraitha ũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri wa kerĩ mbura ĩtenaringa. Harũni Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Cukuru-inĩ wa maũndũ ma thirikari wa Kabete nĩkuo ateithĩrĩria makĩria ya 900 a makomishona a kaunti arĩa hau tene metagwo DO magomithanĩtio nĩ ministry ya ũrĩmi magĩthomithio nĩguo nao mathiĩ matũũra-inĩ mathomithie macibũ na anini ao ũrĩa mekwandĩkithia arĩmi makĩria ya milioni 1 bũrũri-inĩ. Kushalisha chakula cha kutosha, kushughulikia mkulima kwa ile program yetu ya subsidy, iwe ni ya fertilizer, iwe ni ya mbegu, tuwe na idadi kamili inayojulikana ya wale wakulima wanataka usaidizi. The robust and elaborate Ngao structure that comprises of 8 regions, 47 counties, 369 sub-counties, 978 divisions, 3,950 locations, and 9,043 sub-locations will ensure a coordinated registration process within the given timelines. Mũbango ũyũ wa kwandĩkithia arĩmi ũgũkorwo ũkĩenda kũmenya kĩrĩa mũrĩmi arĩmaga, mũgũnda wake ũigana atĩa, na arabatara bataraitha ĩigana atĩa, nĩguo thirikari ĩmũkinyĩrie bataraitha ya thogora wa thĩ nduka-inĩ cia hau hakuhĩ nake mbura ya kĩmera kĩa njahĩ ĩtanaringa mwaka ũyũ. Hii mpangilio tukiendelea namna hii tutaweza kuwa na data ya maana ya umuhimu kusaidia nchi yetu. It will also help us to understand our farmers better, as well as get authentic data which we can use to plan agriculture transformation for our food and nutrition security in this country. So you have a responsibility of making sure when you collect the information, it is secure. I've looked at the form, which I'm sure you'll be trained later. It quickly asks personal information of name, address, physical location, and where it is. I do understand that this is a voluntary activity. Thirikari yugĩte ĩrarehe bataraitha makĩria ya makunia milioni 10 marĩa mekwendio na thogora wa 3,500 handũ ha 7,000. Ũteithio ũrĩa thirikari yugĩte ũgũteithia kũnyihia thogora wa ũrĩmi nĩguo arĩmi marĩme na kĩo na bũrũri ũhote kwĩhũnia. Tunataka kuondokea hii aibu ya kila wakati kuko na kiangazi, kila wakati sisi ni nchi ambayo inaenda kuomba chakula. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tuingire ciĩgiĩ ũgitĩri kũrĩa minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki nĩ acerete kaunti-inĩ ya Lamu kũrĩa eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgwĩka ũrĩa wothe ĩngĩhota kũringana na ũhoti wayo gũtigĩrĩra atĩ Akenya ituri-inĩ ciothe cia bũrũri marĩ na ũgitĩri. Kindiki augĩte maabithaa a ũgitĩri marĩ cemba gũthatia na kũng'ethanĩra na tharĩkĩra o ciothe iria ingĩkorwo igĩthugundwo nĩ itoi na ekinaĩ. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Ndurumeni ya minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki yerekeirio kaunti-inĩ ya Lamu thikũ ĩmwe tu thutha wake gũthagania mũcemanio wa ũgitĩri mwena wa Kerio Valley kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet kwandĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na aici a mahiũ arĩa merĩga gũtharĩkĩra itũũra rĩmwe na kũũraga tũirĩtu twĩrĩ. Kindiki akinyĩtie kaunti-inĩ ya Lamu kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya ekinaĩ arĩa merekwĩrwo nĩ itoi cia Al-Shabab na kũraga andũ ana thĩinĩ wa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Mũcemanio ũyũ ũrehete hamwe atongoria a kaunti ya Lamu magĩtongorio nĩ Gavana Issa Timami, kamanda wa GSU hamwe na mũingĩ wa matũra ma Mukowe, Padanguo, Nyangoro na Witu marĩa mahakanĩte na mũtitũ wa Boni kũrĩa itoi cia Al-Shabab ciĩhithaga. We will do whatever it takes to make sure Lamu, Coast and the entire country is safe. Minister ti Professor Kindiki erumite keni atĩ ũyũ nĩ mwaka wa gũkũra Kenya kuma moko-inĩ ma itoi na gũtirĩ mwĩkinaĩ ona ũmwe ũkwĩrica marũrũ ma maabitha a ũgitĩri. Hatujali kama muhalifu ni kabila hii ama kabila ile. Hatujali dini ya muhalifu. Muhalifu ni muhalifu. Haro cia mĩgũnda irerĩkana gwakĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno na thirikari yũrĩtio kwaga kunĩra thĩna ũyũ ritho amu no ikinya rĩa mbere rĩa gũcokereria thayũ kaunti-inĩ ĩno. Swala nyeti ambalo saa hii hapa limekuwa ni shida donda sugu ni maswala ya ardhi na hakuna kitu kingine, Mheshimiwa Waziri. Kwa hivyo ningelikuomba wapewe nafasi, wapimiwe hizo mashamba. Kama ni government, serikali kuu inunue, iwalipe wenyewe, mashamba hayo yapimwe, wakubaliane na wenyewe, tupate usawa. Atongoria a Lamu moritio kunyitana nĩguo gũteithĩrĩria thirikari kũng'ethanĩra na ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ marĩa mahutĩtio. Tukishirikiana na serikali kuu kupitia wizara yako, hii tatizo la watu wetu kuuliwa tutakomesha. Minister Kindiki no wathĩte rũhonge rwa borithi kumagaria ngari iria iroha thabarĩ matũũra-inĩ marĩa kũrĩ na ũhotekeku wa tharĩkĩra hamwe na maabitha a mbirarũ kwĩyarĩra barabara-inĩ nĩguo kũng'ethanĩra na itoi ciothe iria ingĩagagia thayũ wa mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Makiria ma etĩkia a kanitha wa Gatoreki thĩ yothe nĩ mathiĩte na mbere kwĩyumĩria kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica Vatican kwĩrorera na kũhe gĩtĩo mwĩrĩ wa Pope wa tene Benedict wa 16 ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũthia wa kũheana itĩo cia mũthia rĩrĩ mathiko make mararĩrĩirio mũthenya wa rũciũ. Mwangi wa Maina nowe wĩna riboti ĩyo makĩria. Namba nene ya etĩkia kanitha Gatoreki na ageni matiganĩte kuma ituri ciothe cia thĩ mathiĩte na mbere na kwĩrorera mwĩrĩ wa Pope Benedict wa 16 makĩmugagĩra ũhoro kĩharo-inĩ gĩa St Peter's Square Vatican kũrĩa mwĩrĩ ũyũ ũigĩtwo. Etĩkia arĩa marĩ na wendo wa kwĩrorera mwĩrĩ ũyũ marĩ kinya na ũmũthĩ rĩrĩa mĩhang'o ya wĩroreri ĩgũtirihwo nĩguo kũharĩria igongona rĩa mathiko rĩrĩa rĩgathaganĩrio kũu St Peter's Square mũthenya wa rũciũ na rĩgatongorio nĩ Baba Mũtheru Pope Francis ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũtongoria wa kanitha Gatoreki kwa ihinda rĩrĩ. Makiri ma etĩkia a kanitha Gatoreki hamwe na atongoria matiganĩte kuma ituri itiganĩte nĩ merĩgĩrĩirwo gwĩkinyia igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro Pope Benedict wa 16. Thutha ũcio mwĩrĩ wake ũgathikwo mbĩrĩra-inĩ cia kanitha wa St Peter's Basilica o kũu mũciĩ mũnene wa Vatican. Kũndũ gũtiganĩte thĩ yothe kanitha wa Gatoreki ũthiĩte na mbere na gũtabania mitha cia kĩririkano gĩa Baba Mũtheru Pope Benedict wa 16. Mũciĩ mũnene wa Munich bũrũri-inĩ wa Jeremani kũrĩa Pope Benedict aumĩte na anatungata ta mũthikabu kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Igongona rĩa kũmũririkana rĩthaganĩirio kanitha-inĩ wa Our Lady, etĩkia makĩmũririkana ta mũndũ warĩ mwĩnyihia na eheanĩte kũrĩ ũtungata wa kanitha Gatoreki. Baba Mũtheru Pope Benedict wa 16 arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 95. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Matereba kana ndereba wa rori ĩmwe ya gũkua iria mwena wa Meru na mũteithĩrĩria wake nĩ mahonokeire gĩkuũ ciarĩra thutha wa mũtino wa barabara mwena wa Imenti ya gatagatĩ barabara-inĩ nene ya Meru gũthiĩ Nairobi thutha wa rori ĩyo ya gũkua iria rĩa Mount Kenya Dairy gũte mwerekera na kũgaragara mũgũnda-inĩ. Kũratuĩka atĩ rori ĩno ĩratũrĩkire magũrũ na gũte mwerekera na thutha wayo kũgwa aikari nĩ maregangarire na iria rĩrĩa ĩrakuĩte. Matereba nĩ morĩtio magĩe na ũmenyereri makĩria barabara-inĩ na nĩ ũndũ wa kũnyihia mĩtino ya barabara. Miguu saa ingine wanatengeneza miguu ambayo Ndereti ya President William Ruto na andĩki a mohoro nĩ ĩrathiĩ na mbere kũrĩa cikaro-inĩ cia nyũmba ya iregi na nĩ ĩrathiĩ nĩ yanjĩrĩirie ĩ hakuhĩ kwanjĩrĩria. Ndĩrenda tũthiĩ kũu kwa njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũgĩthikĩrĩria ndereti ĩyo. Good evening, and thank you for choosing to watch this televised conversation with His Excellency, the President of the Republic, William Ruto. This is a joint interview with different media houses steered by NTV, KBC, TV47, K24 and KTN, as well as Citizen TV. My name is Sam Gituku from Citizen TV. And my name is Michelle Ngele Odhiambo from K24 TV. My name is John Jacob Kuria of KBC TV. And I'm James Smart from NTV. My name is Ken Mijungu from the Standard Group, KTN. Happy New Year, Linda Alela, TV47 of Cape Media. All right, and of course we have the President of the Republic, William Samoei Ruto. Good evening, and first of all, how are you doing this evening? Good evening, good people, and thank you very much for introducing me. I would have introduced myself. Go ahead. And Happy New Year to you guys, and Happy New Year to the good people of the Republic of Kenya, wherever you are. It's my wish that we've all, by God's grace, crossed over the year, and we are all beginning this year 2023 together, and we are hopeful that this year is definitely going to be better than last. Mm-hmm. And maybe also to use this opportunity, welcoming you guys here, and also to thank Kenyans across the country for, first and foremost, for voting for me and all the other leaders that were elected across the political divide in Kenya. Thank you very much. And secondly, for doing two very important things that sets a new record for us as a country. Voting on issues and driving our country away from ethnic politics. I think that was a big score for the people of Kenya. And secondly, carrying out our elections peacefully. I think that was a huge mark of maturity of our democracy. And I want to thank all the people of Kenya who voted in this election, who participated in one way or another. And I want to promise them that I will consistently work towards working with all the leaders that have been elected in all the categories to drive our country into the future. Right. And Mr. President, we want to talk about some 5 key issues. First of all, the cost of living and the state of the economy. We'll also speak about education. We'll speak about governance and politics. We'll also speak about pre-election pledges. And also we'll speak about security, both locally and internationally. And we thank you for making time to have this conversation with us. Let's get started, because at this moment, we remember hearing you on the eve of the transition of the year between 2022 and 2023. And you spoke about a conversation the country will have in 3 months' time about the cost of electricity. We look at how much one has to pay. If you, for instance, you have a bill, you pay 4,000 shillings, and you get your units, about 152 units, you find that 30% is going to fuel energy charge. You also find that the token amount is only 47%, actually less than half the amount that you're paying. And also remember, recently there was a report, a task force by your predecessor that came out and saw that we're paying so much for the cost of energy. Even if you have this conversation in 3 months' time, what will change? Cost of living, Sam, is a sum total of many things. It's not just energy, right? It's a combination of, in fact, the biggest contributor to the cost of living is the cost of food. Many households spend up to 52% of their monthly income on food. And therefore, if we seriously want to attack the cost of living jigsaw, we must deal with the cost of food. And it is the reason why Cost of living was a big part of the conversation Kenyans had in this election. And all of us made commitments in many ways. I did. And it's the reason why when I came into office, the very first thing, among the very first things I did, is to begin the journey to bring back the country to the food, to the trajectory of food production. I ordered immediately that we supply 1.5 million bags of fertilizer for the farmers in the short range category. I have progressed that. We now have the first 200,000 metric tons of fertilizer already landed in the country. We intend, as we have done, we've reduced the cost from about 6,000 to 3,500. I have also instructed that we work with even the land parcels we have within government, ADC, NYS, prisons, to make sure that we use them to produce farm inputs, including seeds, and making sure that we are self-sufficient. I have also worked out with the cabinet to ensure that since we already have a gap that is obvious because of the kind of harvest we've had, the unreliability of rain, the high cost of inputs have contributed to where we are, you know. And for your information, Sam, this is a journey. We didn't get here yesterday. Right. We got here because we took 3 years not making the right decisions. We suspended the fertilizer subsidy program. We never intervened when farmers were asking for farm inputs. Today, I am promising the farmers of Kenya, just the same way we supplied the first 1.5 million acres, 1.5 million bags of fertilizer, we will supply 6 million bags of subsidized fertilizer to our farmers. We will make sure that they have the correct seed. Mm-hmm. We will ensure that they have the correct support. We are now working on mechanization. We have a program with Agricultural Finance Corporation to make sure that we increase our the mechanization of our agriculture. We are currently at around 40%. We want to drive it to 80%. These are some of the interventions that fell through when we didn't get our trajectory right. Mm-hmm. But what I said, speaking to what you have said on cost of energy, right. There was an attempt, you know, which was not well thought out, to try and introduce subsidies in that space, which failed miserably because we were spending 3 billion shillings every year to subsidize energy. There was no increase in consumption of electricity. There was no reduction of any products that were coming out of our factories. There was no increase of people who were getting employed because we had brought subsidy. It was just a waste. Mm-hmm. You know, nobody benefited. The consumers did not benefit. So it ended up just lining the bottom line of a few companies and a few people. Right. So what I have insisted and what government of Kenya is going to do, we are going to support production of food. We are going to interrogate the cost of energy, right? We have 3-4 lines which I have instructed. We're going to spend 1 billion shillings to sort out 3 lines of transmission, 3 transmission lines, so that we can retire the plant we have in Moroni, mm-hmm. that is producing energy at 52 US cents, which is, you know, we are getting power from our hydros at 4 US cents. Can you compare between 4 US cents and 52? And it's because we have power in Turkwel, which we are not using maximum because of a transmission line. We have other hydros that we are not using because of transmission line. So I have already instructed that we complete those transmission lines within the next 10 months so that we make sure that we bring down the cost of energy, because we will retire some of the thermal power that is causing this huge cost. So, right? So what do you do to the PPAs, the power purchase agreements and the independent power producers, because according to the task force report, it was talking about the power cost for the financial year 2020, it was 87 billion shillings, which is 66% of the sales. They went ahead to say that, yes, the KenGen was contributing about 72% of the power, but the resources that they were taking is about 48%. For the independent power producers, they are giving Kenya Power about 25% of power, but they're taking away about 47% of the payments. So how do you deal with that even as you go to the different transmission lines? Precisely. First, the turbine we are retiring in Muhoroni belongs to government. It is a KenGen turbine. So that we will have no conversation. We will just retire that. Then we will have to have a candid discussion with our thermal energy producers. And for your information, we need them. The problem is, for the last 5 years, we haven't generated much of power. We have 400 megawatts of capped hydro, not hydro, but geothermal energy, which I have instructed that we should move with speed to unlock that potential. Because much as we want to retire the thermal power, we have a challenge of the amount of supply of power during the peak hours. So we are juggling between making sure that we use what we have efficiently, we generate the much more efficient power sources so that we can begin the journey to retire the thermal ones. But this requires a consistent, approach and consistent follow-up. And that's what I intend to do. All right. Your Excellency, going back to the cost of living, Kenya National Bureau of Statistics says inflation rate is now at 9.5, at least by November last year. When you come into office, the first thing you do is to remove subsidy on the likes of UNGA. Mm-hmm. The big question is, as you run the program on subsidizing the cost of production, is government saying it was unable to also run the program on subsidizing UNGA so much that you remove the pinch on Kenyans who are feeling the pain as they go to the supermarkets to buy UNGA? John, do you know how much those subsidies were costing us? Mm-hmm. It was costing us 16 billion shillings every year to subsidize fuel. It was costing us 3 billion shillings every no, did I say every year? Every month. Every month. It was costing us 8 billion shillings every month to subsidize UNGA. It was costing us 3 billion shillings to subsidize electricity. A total of 25, 26 billion shillings every month. The decision to subsidize UNGA, fuel, and electricity was not an economic decision. It was a political decision. It was meant to placate Kenyans to vote in a certain way. Unfortunately, Kenyans did not buy it because they did not feel it. They looked for this UNGA of 100 shillings, they did not find. They waited for the price of things to come down, it did not come down, right? Because it was a political decision. So, did you, John, expect me seriously to be elected president? And I know what is right, to continue to do what is wrong. Because what would that do? In a year, we were going to spend 300 billion shillings on subsidy that benefits nobody. You know, it would have been the most reckless thing to do. But just to respond to your issue of inflation, yes. In October, the inflation went actually not 9.5, it went to 9.6, right? But because of the interventions we have made, inflation is now at 9.1. It's on its way down because we are making the right decisions. It will not be sorted out in a week or two or 1 month. You know, we got ourselves here because of 3 years of making the wrong decisions. But I am promising the country that within the next 1 year, we will have pulled the country from here. We will have set ourselves on the trajectory of making sure that we never again buy UNGA at 240, you know. Thankfully, we have put the brakes on the continued increase of prices of unga and all the other food products. At least unga now is averaging around 190 shillings from 230. The price of cooking oil has come down. So we are beginning to see the journey to sanity. And it is my intention, not just to promote the production we are doing at the moment, but also to make sure that the gap that exists between what the farmers are producing and before the next harvest is that we're going to import maize about and some foodstuffs, about 10 million bags between the month of February and June, to make sure that we keep the tabs on the prices of basic food commodities not going up. We are also working full steam. And you saw me yesterday in Galana. Many people believe Galana was a wrong thing or it failed. Galana did not fail. It was made to fail, right? And I want to promise you, John and your team here and Kenyans, speaking to them directly, that we are going to make Galana work. And it's going to work beginning this February. We are going to plant maize in the first 10,000 acres. And we already have the mechanism to do it. In another 8 months, we are going to do the next 10,000 acres. And in the next 2 months, 3 months, I will be in Galana to launch the construction of the dam that will make it possible for us to do the next 300,000 acres. It is possible for us to produce 10 million bags from Galana to seal the gap that we are currently going to import, just by making sure that it works. And for your information, it is going to work. And just to show you that Galana Gulalu was sabotaged, go to the Ministry of Lands. The fellows who sabotaged it had actually subdivided it into little pieces of land. Who are Mr. President? Who are they, Mr. President? Mr. President, 2 acres, Mr. 3 President, acres, 4 acres. Just for clarity. I don't know what, you know? Just for clarity. Let me ask you, do you know who was running the government of Kenya? Yeah. Yes. So why are you asking the obvious? We don't know. You're the president. You should tell us. And the but you are, and you were the deputy president. But you are Kenyans. Yes. You know, when I was shown the door and I was operating from the streets as deputy president, there were people who were running this administration. Mm-hmm. So you said, unfortunately, yeah. But for the good news for the people of Kenya, it will not happen. I have cancelled the parceling of that land. I have stopped it, and it will not happen because subdividing Galana into 2 acres, 3 acres is actually going to send people there who are going to require food relief to even live there. When we can actually, let me ask you, good people, Galana can feed 3-4 million Kenyans. Why do you want to go and settle 10,000 people? How will, even if you do maths upside down, how? How does 4 million people compare with 10,000? Mr. President, this question obviously asks you, and you've consistently said the subsidies were there, to quote you, to line the pockets of a few people. I think it is bestowed on you and to Kenyans to draw a line and say, who are these few people? Say 300 billion a year, for instance, for the last 3 years. That's 900 billion. Is there responsibility? So what are you saying? I didn't understand. Is there responsibility? Are those people who you're blaming them, are they going to take responsibility? The subsidies were not, did not take 3 years. The subsidies were introduced, the UNGA one was introduced for 1 month. Mm. It failed miserably. So how much money did we lose? Yeah, we didn't lose. We paid people 8 billion shillings, but I don't know, they are saying they supplied the maize, but nobody saw the 100 shilling, the 100 shilling maize, right? If you ask Kenya Power, they were supposed to have been paid 26 billion. I asked the MD of Kenya Power, so how much money were you paid? Apart from the money that Treasury gave, which is 4 billion shillings, and it was given in July. No other money was given to them. So what did Kenya Power do? It just went into debt, more debt. So you are financing a subsidy using debt. What kind of logic is that? Mr. President, that is injustice, that is impunity, that is corruption. What then will your government do to make sure that they get to the bottom of this? Or do we just let it go? Let me tell you, because nobody, like for example, the UNGA subsidy. When I came into office, I said, we have to audit. You know, I think already 4 billion shillings had been paid. I said, before we pay the next 4 billion, we have to audit. So you're telling us you supplied this maize. Who to? Where was it supplied? You know, that's number one. Number two, when I asked Kenya Power whether they were paid this 26 billion, nobody paid them. So what did they do? They didn't charge the customers, so they went into more debt. That's why today I have to look for money to get Kenya Power out of the mess that was put that they were put in by subsidies. So these are political decisions that are made for political expediency. You know, I am not here to make political decisions because we cannot get Kenya where we all want. We have to make some of the difficult decisions. Many people are wondering, why did I cancel the subsidies? It looks nice to talk about subsidies, but you know, you have to interrogate, is it correct? It could be popular, but is it right? It is not right. Mr. President, what do you tell a Kenyan who is watching you tonight, feeling the pinch of that pain and knowing that there was subsidy before and they cannot afford that unga now? What do you tell them? How long do they have to wait? My good friend, even with the subsidy, how many Kenyans got the 100 shilling unga? How many? You know, nothing really changed for millions of Kenyans. So it is not correct for you to say they were having subsidy help them to get anything. Subsidy helped a few people. It never helped the consumer. Okay. Right, but the cost of living, the most important thing that has happened is that I have stopped the hemorrhage of public funds. Yeah? We are not going to go into more debt. And let me tell you, good people, the one thing that I had to do, which was the most important thing to do, is to put the brakes on the appetite for debt. And for your information, even what we had agreed, or what the former government had agreed with the World Bank, to borrow an extra 900 billion to cover the gap that existed in the budget. I have come, interrogated the 900 billion and said, please, good people, we are going to net off 300 billion. We are actually going to borrow 300 billion less because it is the right thing to do. We cannot continue to run our economy on the foundation of debt. We are going to bankrupt this country. What happens to the deficit? And that is why I have, you will see in the supplementary budget, we have cut down by 300 billion, the borrowing. And what have I done? I have started the trajectory to build our own revenue. You know, three things. Everybody's going to pay debt. It's going to pay tax, right? Starting with William Ruto. Everybody's going to pay, is going to pay tax. There will be no waiver for nobody, right? You saw people waiving, you know, the taxes for their businesses, you know. You buy this bank, you sell that bank, you waive taxes. You know, it's not going to happen under my administration. Everybody's going to pay debt. And number three. Who did that, for the record? You know, number three, you go find out. Number three, we are installing a new tax system. Because at the moment, we've been collecting 60% of VAT, for example. Collectible VAT. Almost 40% we are not collecting because it goes here, it pilferages there, it goes this way. The system we are now installing is going to drive the collection of VAT to between 90 and 97%. A follow-up on that, Mr. That way, we should be able to collect an extra 200 to 300 billion. In fact, the target I have given to KRA is that by June this year, we should be able to collect an extra 500 billion by June this year. How is that going to happen, Mr. President? Because when it comes to increasing the tax base and cutting spending on borrowing, then the country's business environment must be different. Something must change in the country's business environment. What are the administration's plans to improve the ease of doing business, which essentially will see a broadening of the country's tax base? Precisely. That's what I'm telling you, my good sister Linda. I am telling you... Michelle, sorry. Kumbe Linda. Michelle. That's why I'm telling you, everybody first must pay tax. Yeah, let's begin there. This is not the animal farm where some animals are more equal than others. This is Kenya. We are all equal. Everybody pays their portion of the tax. And number two, we are going to make sure that more people come into the space where they work with government to pay tax. What am I doing about it? As you just said, we are going to digitize all government services in the next 6 months. Yeah, eCitizen, which we had started in, we had started, ran into headwinds, and nobody wanted to sort it out. I came in, I called the eCitizen guys. We have sorted out the eCitizen shenanigans, and in the next 6 months, every government service will be available online, digitally. And with it, every government service where tax is payable is going to be collectible online. I am not going to wait for anybody to say, okay, I will file a return at the end of the month. There will be nothing like that. We will be paying tax as we spend our money, mm-hmm. or as we do our business. That way, I can be able to broaden the tax base. I can be able to seal the leakages in the whole system, and watch this space. I intend to collect an extra 1 trillion shillings in the next 24 months and double our current collection by 2027 to make sure that we begin to drive the country from the cliff of debt back to sanity. And that's how we're going to take this forward. Mr. President, now that you have engaged us on public debt, I have two questions. The first two questions. The first question is, out of our collection currently, about 65% goes to the payment of debt. Now, the dollar, when the shilling falls, that also increases our debt by about 30 billion shillings. What is your plan to ensure you get us out of this public debt crisis? One bullet. We collect every collectible revenue in Kenya, and everybody pays their piece, right? Mm. How will we sort this out? I have told you, I have given you my, because there is no miracle required. There is no magic required. It's just basic numbers. And it's not even difficult numbers of algorithm and what have you. It's just plus and minus, right? We are collecting 2 trillion. We are spending 1.4 trillion to pay debt. We are remaining with how much? 600 million, right? Mm. Our salaries alone is 700 million, 700 billion Kenyan shillings. So we have to borrow money to give to the counties. We have to borrow money to do operation and maintenance. We have to borrow. It cannot work like that, my friend. So what do we have to do? Yes. We need to make our numbers add or add up. So first thing, we drive our revenue, yeah, to make sure that and cut down on our spending. So I am doing two things. I am cutting down on our spending. Yeah, it was projected that our deficit would be 6 point something. I have forced it to come to 5.8. Mm-hmm. Next year, my projection with my team is that we want to bring the fiscal deficit to 4.4% so that we progressively reduce debt, progressively push our own resources, mm-hmm. and use our own resources to run our own our development. Because if we continue in this trajectory, Ken, you know, if we continued in this trajectory of borrowing money left, right, and center, we will drive the country into bankruptcy. Your country, Mr. President, is classified by IMF as a high-risk debt distress country, together with the countries like Ghana, Malawi, Zambia, and the rest. Now, I'll give you an example of just two countries. The GDP per capita. For Ghana is $2,445.29 US dollars. For Kenya, it's a little lower with about 400, which is about 2,006 US dollars. Now, my question is, Ghana has defaulted. Do you see your country, Kenya, defaulting? And if your country, I'll just give a context. If your country, Kenya, defaults, what will we do? Increasingly, your government has been seen to be facing the West more than the East. You'll have to go renegotiate with China. Now, if this happens, what is your plan? Because Ghana has defaulted. We are categorized with Ghana in the same frame. First, Ken, you're telling me your country. So, which is your country? I thought it was our country. You're in charge, Mr. President. I'm in charge, but it's our country. It is our country. Yes. So, this country of ours, which you and me have equal stakes, right? We only have different jobs, will not default. That one I want to give you my assurance. We are not in that position that we are going to default as a country. We will not. And the people of Kenya can be assured that our country will not default on our obligations. That is number one. And the reason why we will not default is because we have already applied brakes on any more borrowing. Our borrowing is going to be limited to only what we must borrow, right? Number two is because we are beginning the journey to grow our own savings and to grow our own revenues. Yeah, by making sure that we have a plan on how to expand our tax base, mm-hmm. by making sure that we digitize all government services and bring everybody into the net who is supposed to pay, making sure that the tax system is also friendly, making sure that our plan on saving is accelerated, as you have seen, even on the Hustler Fund alone. We've already saved in 1 month 600 million Kenya shillings. Once we scale up, you will see the kind of saving that we're going to do. Once we are finished with NSSF and all the other savings, and we are getting more Kenyans to do business, we will be in a position to expand our tax base. Okay. Apart from the personal loans we are giving on Hustler Fund, we will now scale it up to the loans, to the SACCOs, to the chamas, to the other categories, and make sure that more people are engaged in enterprise. Okay. And to ensure that we expand our tax base, we grow our revenues, and we finance our development not by debt, not by borrowing, but by making sure that we use our own resources. And finally, on the issue of facing west, east, south, you know, we have the option of choosing friends. This is not this versus that, you know. The more friends you have, it's like you have more assets. The more enemies you have, it's like you have more liabilities, you know. Who tells you we cannot be friends with China and be friends with America? Why? China and America are doing business. Who are we not to do business with everybody? You know? So you should be able to separate politics, you know, disagreements, you know, political positions with interests. We have interests as a nation. And if our interest leads us to work with China, we work with China. If our interests dictate that we must work with the West, we work with the West. Okay. You know, it is a mutually beneficial relationship. Okay. Okay. I am very happy that we have a good relationship with the East. I am also very happy that we are now developing a good relationship with the West. Mr. Okay. President, would you look at that camera and admit to Kenyans that SGR was a haste? Mombasa, Nairobi was a haste. What do you mean was a haste? Obviously, it's been now documented that it was a huge theft of public funds, funding that SGR. No, I cannot, you know, I cannot say what is not absolutely factual, you know. We developed the SGR. The only problem that SGR ran into is it ran into capture by a few people, so that it didn't, it was not allowed to do what it was supposed to do, right? So we are, and by the way, it is in my plan to make sure that SGR pays for itself. Okay. Because it is possible. Mr. President, you mentioned something, because you're now focusing on the pre-election pledges that you've been implementing, and you started with the Hustler Fund. And I listened to you in the Swahili episode, and you spoke about some 20 billion shillings has been borrowed so far. The figures we have from the ministry so far, as of today, are 12.8 billion shillings. I don't know how you account for that difference. But also, secondly, we know that the regulations that were prepared by the National Treasury and approved by Parliament say that, yes, money shall be appropriated by the House, but also there shall be a board to manage it. There shall be a secretariat to manage it. Who is managing the Hustlers Fund today? On the figures, I have so many figures, you know, by virtue of my position. I deal with quite a host of figures. You are correct that the amount that we have lent is not 21 billion. It is 12.9 billion as of this evening, right? I went and checked the numbers because my minister actually sent me a text and said, this is the 21, the 21 I mentioned were the number of transactions. It's actually 21 million transactions that have taken place. All the other numbers are right that I mentioned. So there is no discrepancy between my numbers and the others. Let's leave that there. Your other question was on who is managing the Hustler Fund. I decided that we are going to use the benefit of technology to run this fund. And that is why this fund is successful. If we had gone the route of forming a committee in every village, and a committee in every constituency, and another committee in every... First, we would not even have formed the committees. Forget about disburse the money, right? I mean, technology works, my friend. Which is true. So what we have done is we have engineered. We already have the KNEST, which is approved by the RBA to manage the component of savings, you know, which is already in place. We have a board, yeah, that originally was part of KNEST, which is now the board we are adopting to run the Hustler Fund. And the Secretariat is actually a consortium that we established between the government and our national mobile operators. But Mr. And President, we have a complete secretariat, including even a call center, okay, that makes sure that citizens can... And that is good, Mr. President. Allow me to interject you. But regulations of your own government say... Yes. That a board shall be constituted. In fact, the board chair is to be appointed by you, the president. Yes. The secretariat shall be appointed. The administrator will be appointed by that board. Now, you're using the board of KNEST. How do you explain that difference? KNEST, actually, the Hustler Fund is a product of KNEST. You know, that's how we developed it, you know. And you see, Sam, while I agree with you that processes are very good and we should do processes, but I think results are better. You know, is the Hustler Fund working? Have we disbursed money? Are real Kenyans today beneficiaries? Is that agenda moving forward? That the process are important, the results are also much more important. My submission to the people of Kenya is that for the first time, we have a product that doesn't require layers and layers and layers of bureaucracy, but a product that is working. The fact that a Kenyan somewhere, you know, he doesn't know William Ruto. He may not even know his MCA. He may not even be known by the Mzee wa Mitaa. But on his phone, somehow, he has gotten a government service and he has received 2,000 shillings and he is running his show. I think that's the best news ever. Mr. President, shouldn't that be the reason? Hustler Fund is such a far-reaching economic revolution, using your words. Shouldn't that be the reason why it should be anchored in law, institutionalized properly, so that it's not, as you say, a William Ruto product? Let me tell you, my good brother, Mr. Smart. Hustler Fund is anchored in law. Yeah? As I answered earlier, all the resources that are being used in Hustler Fund are public resources. We went through the public participation processes, we went through Parliament, we have established it. We went all the way to getting the license from the RBA to ensure that we are in compliance with the law and to make sure that every requirement of law has been satisfied before we apply public resources. And I want to give you my assurance that the success of the Hustler Fund is the benefit we gain from digitization and technology. I was very impressed when our mobile operators were so patriotic that they were willing to be part of this product, even if it, to some extent, undermined some of their own products. But they saw the national good. They say, yes, we are making money here. But if we can have a government-sponsored program that reduces the interest rate from 300% to 8%, from 1% per day to 0.02% per day, let us support this program. But how inclusive is the program, Mr. President, with the digitization and technology? We're speaking of more than 40 million Kenyans. In the first week of the Hustler Fund, more than 50% of those who borrowed were from Nairobi County. How inclusive nationally is the Hustler Fund? For your information, your statistics are not right. You should look at the current spread of Hustler Fund. It is national. In fact, every county, the variation is actually it is only on population. The larger the population of a county, the more the people who are borrowed. The smaller the population of a county, it is just commensurate. And again, for your information, even though you may think that maybe there are some people, because of technology, they cannot be reached, Michelle, you will be very surprised, because you can access Hustler Fund even on Mulika Mwizi. You know? So long as you have a Mulika Mwizi, you are in business. And you don't have to know nobody. You don't have to know anybody. Even your neighbor is not important. But they are only, the committee, as I said, the committee is three people, is three. Yourself, your phone, and technology. Finished. In case, because technology fails, Mr. President, in case Hustler Fund 2 years to come fails and there's something that goes wrong, who takes responsibility? William Ruto takes responsibility. Okay. Beyond that, Mr. President. Before we take a break, because there are Kenyans watching you tonight. The buck stops with me. Okay. Pesa ya wazee, Mr. President, in 1 minute, because there are people who are asking, pesa ya wazee iko wapi? Pesa ya wazee is on. You know, contrary to stories being peddled around, you know, the challenges that we have faced with pesa ya wazee, the challenges we have faced with all the things that we are doing is because we do not have adequate public resources. You know, the roads stalled 1.5 years ago because there was no money to pay for them. You know, we must just appreciate that our economy was not doing well, and somebody needed to come and bring back our economy. And that is exactly what I am doing. And I want to promise the people of Kenya, I will sort out this economy and make sure Mr. President, that it serves us for now and for the future. We need to take a short break, but the Kenyans are asking that as we are taking a break from the Swahili episode, You are not wearing a ring. Now you have one. Sam, you are the only person who is also wearing a ring here. This one has no ring. This one has no... Unfortunately, information is... Wait, what's ring? So anyway, I saw that, in a hurry to come here, these characters, I was having some meetings in the office, and then they came and told me, go dress up, So in the process of all that, I forgot my ring. And it's very interesting that it became a subject of discussion. I thought we were having a very serious conversation here about it. But anyway, let me tell you the story of the ring, now that you have asked. Yes. When Rachel and I got married, we went to that fellow called Nagin Patni, I think it's. Yes. There up River Road. So we bought rings there. So it was then 700 shillings. So, of course, it got tired along the way. So, ikavunjika. So, Rachel is the one who took so long to go and get a replacement. Mm. So, when she got a replacement, a replacement for you? Yeah, of course, because she's very... Well, I thought it's men who buy the ring. But anyway, we take a short break here. We're speaking to President William Ruto on this day, the very first conversation since he became president. We'll be back shortly with more topics. Mm. Mambura maku ma thigũkũ nĩ magĩrithie makĩria. Kenerera discounts cia magegania kuma gwa Viusasa na athiriti ayo. Wĩgwatĩre discounts cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana.